ukahanya mbura witu ciugo iria ukwendaga kwaria kahinda karia kageru muno ga guciaria ni gaka na Ngai witu ni agukurathima. Karibu sana. Asante. Nyambura botiga guthie. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Tumukumie Yesu Kristo. Wa mbere nyambe njuge Ngai ni mwega ni undu wa gutukinyia haha na gutukinyaniria muthenya uyu tondu ni muthenya turabangite muthenya itaroi kana ni ukagirirwo no ni kwenda kwa Ngai ni wagirira tukamucokeria ngatho. Njuge ni gwamba njike introduction ko utapata so ndenda gwika introduction kumenyithania family yakwa na Karisi ndio yathire ko ndire ndiramuona. Karisi nioka Karisi nioka gwambirira na Cucu Cucu ni uyu guku turi ni gwa Cucu na niwe uciarite my mom na niwe nduitwo ningumuhe karugano kau kangi baadaye. Oka mami niwe first born wa Cucu niwe ucio mami niwe ucio mamu wa Nyambu. Oyo ni my uncle, the only brother to my mom. Masi alito mari uguo mari erito makorete uguo. Na nie uguo ngiaria hena andu angi me mbere yakwa. Hena Alex ndanahota guka akoragwo kundu kunene. Twina riu Nyambura original ni ritwa riakwa ni Magdalene wa Ngari. Yoka Nyambura hena Nyambura original. Oyo niwe second born witu niwe ucokete Alex na twana twake ni tutu. Hena Imani na Patience. Kujeni kwa mam hivi hivyo. Riu hauma Nyambura hagacokwo ni wa Ngari ni nie third born ni nie ucio na twana twakwa. Alpha, where are you? Alpha. Hena Alpha my first born kapo. Kuna Nella second born na kuna Fabio kana karia kani kina githesha niko gaka umothe ni kaugira ga thumbure ta githesha to Ngai akirio gitini. After nie hena Kariuki weko ucio Kamiyo twamwita Kamiyo ni kweruha. Karis niwe ujokete. After Karis hena last born witu etagwo Mudia na niwe muraihu gutukira ithuothe ucio Mudia. Na tugaga riu ha he Karis ri he mundu gwenda gwikira Kamami ukaharia he Karis. Kamami ni son ya my uncle marera ni irio na Karis ni ta twins. Haria thutha wa Karis ni gwikira Mwangi nake ni brother ya Kamami ni sons are my uncle, the only sons to my uncle. Koguo ginyete hau no datiga haya inare haka kamrembo gaka niko ka represented the first born witu Alex gaka getagwo Ina handu ha Regina. My mom is Regina no ndu nwamenya niki undu giki gigiukite tukimwita Ina Wanjiko ni ka last born ga first born witu ucio tari koguo nake ke represented. Haha he wa Ngariri he mundu gwenda gwikira uka Karo Karo oyo ni guthiaga uguo muri anene mugekora na mwana oyo ni mwana mami witu onire handu na akiona amwitage mami back in 2011 around there. Gathomagira Thika na nie ndakirio Thika twathia kanitha hamwe tukinyitana. Sorry to say this here, Karo ndari aciari no riu ena aciari ni akoragwo ni aciari because this is her mom. Na ni okaga ona guku Cucu aya othe gutire matamwendete koguo ri ndigiuga ni twin sister yakwa to ndi mutigite na mieri igana ona koguo ni sister yakwa munini no ni endaga kuga niwe ni mukuru koguo andu amucie family itu aya ngima mumenye riu twina kairetu kangi Karo no gakoragwo kuria Mombasani no ka ng'ang'ana nagoka riu uhoro wana kinya hau njuge ngwajia ko omothe njukire kuyira kirathimo kuri inywe mami Cucu na uncle tondu ni nyuo muturerete
mwatorera na thina muingi tondu after my dad pass nitwagereire thina muingi muno na cucu mukinyitana na muthuri waku ucio turathimeire kaburi mukiyira muiritu uyu wanyu ni kugio muno ni kuria ahikite ukimuyira na karori karia keragwo ni uyu etagwo ate winaga gacandi wa thuru mukiuga mwana wanyu ndekugiikira na kuu cucu muikaraga wega na muthuri waku tondu ni ari na pension no kuma mutuoe cucu nguririkana ugithika ho kiuragirwo cucu guo tuone gia kuria cucu twina ciana ici nguririkana ni warugaga ngima cucu tukaga gia kuria tugekira mai na cumbi tukaria no cucu haha ndugamite nguga Ngai akuige matuko maingi tondu ti aingi metikagira kwi aingi maikagia tu moko no ni utukinyithitie hau utukinyithitie Ngai akurathime haha mwana uguo maigua karangwa akiuga kwao he nyumba yari hau ya guka nie ni ndende ruthingo rwari haha kiari kinyumba kinene muno kia maturubari na ni giathia rimwe gikagucania ruthingo rumwe rukagwa to ni kiraihu kiari kia rumu mugwanja riu ruthingo rwi haha ri rwanyitithanitio na kiugo kia mburi ndika bedroom ndakomaga hau he kiroko ndekorire ngiuria niki ndireka kwa mburi kumbe ni ruthingo ruguire rwagwa twina mburi no Ngai ni munene ati ni ithuĩ twi haha ati ni ithuĩ tukinyite haha tutiraragira ati ni ithuĩ cucu tukinyite haha Ngai mwathani nguga Ngai ucio ature akuigite muoyo akuiga matuko maingi wone nginya ciana cia ciana ici citu tondu wi murathime cucu thengio muno na ni sorry ni maundu mau mothe wa mathina wanagerera wanaunika kuguru ukiuma kiroko guthika hwa no Ngai uri uturaga muoyo kuguru kuguti gutura ringi mana ahunjia muhoere cucu ni araturwo ni maguru kuguru kuguti gutura ringi Mammy Mammy wakwa na ndiũ ingiuga atia tondu wa mbere Mammy we mukiritu akiraga uguo Mammy ona angikorwo akigerera thina-ini ndangikwira akiraga uguo na riu thaa ici uguo ndina ciana ni ndiramenya ruo wanagerera ngaruiguira Ngai imagine maundu maria wanagerera ugiturera Mammy no aturehagira miembe cukuru Mukoini primary school twina my sister wagite gia gutuhe tondu muthuri waku ni arathire na no urathini turi no ndungika Mammy ndakuhoera hinya wa mwiri na hinya wa ngoro na Mammy ndukanakire uguo nondu na thina ukugie Mammy riu thaa ici Ngai ni aturathimite ndukanakire uguo wigua ati undu ugikugia wage gutwira Mammy tondu haria nawe uturutite ni haraihu sacrifices wana make nguo tukinya hau tukinyite Mammy ni njui ndi youth ni ngugiite na nikio wonaga ona thaa ici Mammy ona ungitia kindikiaga na nijiraga Ngai ndikanage Mammy ndageire mwana uyu eko alpha ndageire alpha de 21 years na ngihitha Mammy no Mammy acokire agiuka akinjetha nginya kuria ndari na akinderera mwana uyu na Mammy kuma anyite mwana ndakwira andereire nginya uyu ona ingithie ku kana thie ku Mammy anyitite ciana ici tari ciake
mami nĩ thengio nĩ kũnderera twana tũtũ na Ngai atũre akũrathimĩte na no egũkũiga matukũ maingĩ na mũrimũ ũcio ũrenda gũkũthumbũra mami nĩ ũkũhona nawe Ngai arotũra kwambararĩtie mami anko nawe nguga nĩ thengio tondũ nĩ kũndũ kũingĩ mũiguaga mũirĩtu nĩ ahikĩte acoka agathumbũrwo nĩ ariũ a nyina no my uncle ũyũ ndarĩ atũgia na ndarĩ okanĩrĩra na mami okire na agĩtũmĩrĩria na tũgĩikara haha matũrerete hamwe my uncle nĩ ateithagia nginya ciana na homework na kĩ koguo my uncle Ngai akũrathime ciana citũ marathimwo Ngai atũtũrie Nyambura tũra ũrathimĩtwo Karis Mũndia Kamami na Mwangi Karo Ngai aromũrathima nĩ nginyanagia na hau ndĩna ka gift ti atĩ nĩ kĩndũ kĩnene ingĩmũhe no kanyamũ ũrĩonaga ũkaririkana na ti atĩ nĩ kĩndũ itarĩ ndakũhe no mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ũnyite gĩkĩ ũririkanage cũcũ nyita na nyita na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai ũũ mũciĩ nĩ ngũmũirigĩra nĩguo acio matũraga mamũthĩnagia cũcũ na mami mamenye kwĩ Ngai ũtũraga muoyo na nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai haha nĩ hekũirigwo nĩguo mũndũ wa wĩki ũndũ mũũru acokagĩre ona kũu rathimwo ima ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga tũrũgamĩte ũguo na gĩtĩo kĩnene